CC wa maĩ kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria manyitanĩire na ũtongoria wa kambuni ya maĩ ya Thika mekinyĩtie thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania kũmatuga na ũteithio wa macini cia komputa. Akiamũkĩra ũteithio ũyũ, mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ augĩte ũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona na macini iria mararĩ nacio irarĩ nini kũrĩ mũigana wa arutwo a mathomo ma komputa arĩa mabatie gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE. From 4 twina ciana 32 in numbers na computers iria irarĩ in good working condition in good working conditions are 25, but at least with the 10 we can have 1 computer per student. Ũteithio ũyũ ũkinyanĩirio na rĩciria rĩa gũkĩria mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na ũgĩ ũratwarana na mahinda. Mũico kana twĩta national exam na nĩ ndakena mũno tondũ ndakora kwĩna airĩtu aingĩ moete kosi ĩno ya maũndũ maya ma technology kana ma kĩrĩu, na nĩ njuge o ta ũrĩa mũrona thĩinĩ wa thĩ tũrerwo future itu kana maũndũ maitũ ma thikũ cigũka nyamũ ĩno ya computer kana information technology nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtongoria. Classes citũ cia computer cia form 1 and 2 is a whole class of over 50 students. So these computers have come handy na nĩ tũracokeria kambuni ya THIWASCO ngatho mũno. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Kuria nĩ atheretie igũrũ rĩa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya Kiambu ĩigĩte keheri-inĩ nĩ ũndũ wa mbura ya El Nino, akiuga tiga mbeca iria ihũthĩkĩte gũtheria na gũthingũra mĩtaro, icio ingĩ irio ho na gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩkũhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.